Arutwo a thukuru cia muthingi na sekondari guothe bũrũri-inĩ matanyĩtwo kũhingũra gĩthomo kiumia gĩkĩ na mĩhang'o ya wendia wa indo iria ibatarĩkanaga mathukuru-inĩ kũnyitĩte thing'a nduka-inĩ itiganĩte. We are happy and doing the best we can to take our children to the best schools. Aciari moigĩte nĩ meharĩirie gũcokia ciana cukuru ona gũtuĩka nĩ marakaya atĩ indo ciĩna goro. Economy ingawaje imepanda lakini tutaenda tu nayo vile iko. Taking children to school is becoming a very expensive affair in this country. Arutwo arĩa twaranĩirie nao moigĩte nĩ meharĩirie gũcokereria mathomo kuona nĩ mararĩ na kahinda kaiganu ga kũhurũka. Vacation is over, we have to go back to school, we have to work. Term is quite short compared to the other classes. The days are going quickly. So we are a bit tense, but all in all, we are prepared. Yeah. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũgathĩka mĩbango ya kũgacĩrithia gĩthomo na nĩ ĩratanywo kwambĩrĩria kũgeria ũrĩa kũrutithia wĩra mĩtaratara mĩerũ ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.